President Uhuru Kenyatta ni arutite mukana mururu kuri ikundi cia Itoi iria ingikorwo guku bururi-ini na nja wa bururi aria mangikorwo na mubango wa gutharikira Kenya. President arutite mukana uyu thutha wa gikundi kia Itoi gutharikira mbathi imwe iria iraumaga mwena wa Mandera igiuka guku Nairobi kuria andu ikumi hamwe na maabithaa 6 a borithi maroragirwo. Thirikari yugite no irathie na mbere na gwethana na aria maratabanirie itharikira ino niguo moerwo makinya ma kiwatho. Ciĩgiĩ mutino wa kumomoka kwa nyumba mwena wa Tasia guku Nairobi, President ni oreti ya Kenya mathame nyumba-ini iria ciĩkĩrĩirwo mukana wa kumomoka niguo kurigĩrĩria Kenya angĩ gwĩkora hatĩka-inĩ ta ino. Honge cia uthuthuria ni ciũrĩtio itabanie uthuthuria na ihenya niguo aria mangikorwo maracangĩire mutino-ini uyu kuhanĩka mathitangwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wajir.